Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra. Tũkiuga nĩtwagũtĩĩa Ngai, Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Baba, nĩtwagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Baba, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru. Thank you. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ kwambanĩrĩria na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nginya haha tũkinyĩte nĩ tuonete hinya na ũnene waku na tũgataũkwo nĩ kĩgongona gĩaku. Tũteithie tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Arĩa matũnyarara nĩ gũthata mathataga. Arĩa matuorota nĩ gũthira mathiraga. Tondũ nĩ wĩkĩrĩte mbeũ ya ũhonokio thĩinĩ witũ. Ngai tũteithie gũkua ithandũkũ rĩaku na kũrĩarĩrĩria ũrĩa gũtariĩ. Na nĩkĩo mabũrũri ma na nja marerirĩria gũtũnina na gũthatia ũtungata waku thĩinĩ witũ. Tũkendio na tũkoima mbeca nĩgetha riri wa kĩgongona wage, tondũ rĩrĩa tũthatĩtio na rĩrĩa tũthatĩte riri wa kĩgongona ndũkuonekana. No ithuĩ tũtigũthata, ithuĩ tũtigũthira, ithuĩ tũtigũrĩtwo, ithuĩ tũtingĩgũrĩka, no nĩ twagũrĩkire rĩmwe tu nĩ thakame ya gatũrũme. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twaigua ithandũkũ rĩaku rĩathiĩ kũrĩa kwa Ebodi-Edomu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩeri ĩtatũ tu andũ acio makĩrathimwo na makĩrathimĩka. Mũkuui wa ithandũkũ akĩhũndũka gwake mũciĩ nĩ kũnyararwo nĩ mũka. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndũkanareke tũthurwo kana tũnyararwo nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we wĩ Ngai. Ndũkanareke twĩciranĩrie meciria mathũku igũrũ rĩa andũ arĩa tũratungata nao. Nĩ wendo mũnene Na nĩ gĩtĩo kĩnene ta ciugo icio Daudi aaririe, atĩ ndungata icio ũragweta ũhoro wacio nĩ kũndĩa mekũndĩa mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ watuonia conversation ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke kĩgongona gĩaku kĩgacĩre nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Reke kĩgongona gĩaku gĩtĩo nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo, tene na tene. Amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũkoretwo tũnyitanĩire. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twathoma mahoya ma hwaĩ-inĩ, andũ nĩ mekũ break mũthenya wa rũciũ, tũrokanĩre Sunday. Monday niĩ ndingagĩra na nditeng'eranagia na maũndũ, nĩ hurũkaga, ndikaga kũhurũka. Ngaingĩra Tuesday twĩ hamwe na inyuĩ, rũcinĩ mathaa marĩa tũraingĩra ma thaa 11. Na tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana o nginya harĩa thikũ 21 igũthirĩra. Na no tũgatara rũciũ, no tũgatara Sunday, na no tũgatara Monday, ũguo na Tuesday tũkĩingĩra tũgakorwo tũtindĩkangĩte mbere. Tondũ nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ na kũgĩaga na ũtaũku wa wĩra wa Ngai. Mĩciĩ yanyu nĩ mũkũguthũka mũthiĩ mũrore ũrĩa ĩhana, na maũndũ manyu mũrore ũrĩa mahana, na Ngai witũ amũrĩithie na amũtungate na amwĩke maũndũ mega. Ũguo twatũngana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, rũciũ tũtigakorwo gũkũ kĩroko, rũciũ nĩ Saturday, no Sunday nĩ tũgagĩkorwo gũkũ service ya kawaida na Ngai nĩ egũtũteithia. Monday onakorwo ngatinda gũkũ ndikaingĩra online, na nĩ njũĩ ngaingĩra online Tuesday rũcinĩ na thaa 9 na mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa tũgũkorwo nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrutĩte wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩu nĩ kĩmenyererwo tondũ we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩnene. God bless you.